Ngatho cia mwanya mwirori ngonyite ogani muthenya wa umuthi bitagwo muhiha wa maingi na ni ngatho cia mwanya ni nyothe muthite na mbere kwirora mitambo eno itu gutunyitirira o haria mukoretwo mukihota ngatho cia mwanya ni tugithite na mbere kuruta wira mwega muthenya wa ira ni ronire kana karia turarehete ha mitambo ini ka korirwo gakigia wheelchair na tutigutiga kuruta wira mwega ucio tukoretwo tugithie na mbere kuruta hari nyine ria muhiha wa maingi oro hamwe na kururia TV na muthenya wa umuthi na kairitu nako haha kena rugano hihi rwake muno makiria one thutha wa gukorwo chemistry to ni andu aria atigirwo na andu aria magirwo ko nginya makimurora kwa ihinda riri kuona mamu wao nĩarĩkirie kũhurũka na thaa ici mwitu nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ mũno maruo tukire hagũri kan tũnyitĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda igwĩtwo Excellent Homes and Properties Limited tuna broti kũrĩa mwena wa matu thogora nĩ mũbacĩrĩre thogora ũrambĩrĩria ciringi 150 nginya 300 no akorwo na mbeca icio ciothe wakorwo ũkĩrĩha deposit ya 30% balance ukarĩha na mĩeri 6 muthenya wa muthi tuthenitio nĩ mbura mũno makiria uguo turashutira tuhitha handu haria hetha na mbura mũno tukorwo tugĩcutira ho uguo wahota kuigua tutiranĩra mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere behind in the background na gũrikania turashutira handu hetagwo Rainbow Royal Resort gũkorwo no hiki gũkorwo ũngĩenda gũka gũkenia ciana ciaku gũkorwo na igongona rĩothe rĩa mwanya birthday surprise nini proposal all those events witikira uko gĩuka gũkũ Rainbow na no mafollow page -inĩ yao haria mwena wa Facebook riu hatarĩ ũndũ kana nganja itikira tu urore kamera ĩrĩa no geithie mwirore no mwirore witagwo na kũrĩa umĩte mwiroreri we mwega njĩtagwo Rachel Wanjikũ Nyambura kana Shikowarisi Shikowarisi nĩ rĩo rĩakwa rĩa wini wow ni na njĩtagwo muhiha wa maingi nĩ wanyona mũno nĩnyonete mũno rĩu tũrĩ no wagũta handũ nĩ winaga rĩ nĩ gũtũhutirie rwĩmbo rũu rwaku akuhĩrĩrie rĩu harĩ ĩno nĩgetha ĩkuoe wega okay ndiye ũhũthagĩra nginya mabanga matũ ũkahũthĩra nginya andũ maratondoĩra gũcithagia nginya na ciothe ndĩ ũmbi waku wĩkore ũkwendana Korina yagatia ngai rwĩmbo rũu rĩ rũronekana kũ YouTube -inĩ yaku wow rwĩmbo rũu rĩ nĩkĩgia kũgucĩrĩria kũina rwĩmbo rũu tondũ nĩ rũraigwĩka rwĩna message ndiwe ona ndũĩ ndiwe na specific reason to rwokire 2020 okay ndĩ mawĩra-inĩ makwa so ti ũndũ ndaikarire thĩ ngĩtunga nĩguo wow rĩu rĩ nĩ ndakũrĩa ũngĩona rũgano rwaku na ndĩrauga nĩ gũka rĩu nginya gũkũ tũkorwo tũgĩciana eroreria yakwa makorwo magĩkĩigua hihi maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera of course nĩ ũkoretwo ũkĩgerera kahinda karitũ na nĩ twambĩrĩrie rĩrĩ your mom apasirĩrĩ okay mami andigire ndĩ wa mwaka ũmwe kũringana na ũrĩa njĩragwo na ngagĩtĩkia tondũ na ndagĩkũra ndiamũkorereire koguo andigire ndĩ o kana kanini gĩtigwo ndĩ wika ndirĩ sister ndirĩ brother koguo na ndakire mũhingo so I'm just alone ona you're an orphan on top of that ndũrĩ nginya siblings siblings no peke yako no wakora wĩ ika ndakora ndĩ ika ndarerwo nĩ asusu na guka gũthoma no mathomithia nginya high school but unfortunately 2017 guka agĩpass arĩ mũrwaru koguo rĩu ngoretwo na cucu arĩ o wika nĩguo relationship yaku na cucu ĩhana atĩa nĩ njega biũ in fact cucu no ũmũhĩtĩirie no relationship yakwa na cucu biũ sana very biũ ĩchonjo rĩu rĩ mathĩna maya mothe rĩ wakorwo ũkĩgerera rĩ na no ũgũtwĩra mambĩrĩirie rĩ na gũgũthiĩ atĩa mathĩna mambirie ndĩ o mũnini tondũ rĩrĩ okay nona kana ĩtagwo discrimination nona mwana mũnini rĩ ũgakora mũndũ auga ngũthi kwĩra baba ngũthi kwĩra mami brother yakwa aranjĩrire sister yakwa nona so nĩ ndetengaga mũno tondũ nona ndirĩ brother kana sister na rĩu ona makegana icio ciothe baba itũ araumire Nairobi rĩ ndiĩ mũndũ ingĩrũgama nake njuge atĩ baba itũ ararĩ Nairobi nona so nĩ ndetengaga mũno rĩngĩ ũgakora ogo nĩ gũcogothwo ogo nĩ ciana ikĩhũrwo ndĩ wa mbere tondũ nĩ maramenya obviously gũtirĩ mami we hau ũrani represent so nĩ akũrire so obviously matĩkaga that chance
ugakora nginya ringi okorwo ni kurumo ni maramenya obviously ndire na muriria but I thank God tondu na ngigeragira maure I never lost any hope niguo gukinya high school life twatindikana nayo wega Ngai ni mwega tondu ndathomagira boarding no undu uria wiho ni ati ndainukaga na shopping uria riu shopping ira ndaingira nayo ri twakorwo ni midterm ndikumitiga tondu ndiramenya obviously no me hindi yo gukari murwaru koguo mbia iria ingĩahuthĩkaga cia shopping nicio ndacoka ndekaga ati nicio ciatuĩkaga cia thibitari koguo handu hoguo ri inukaga na shopping wega biũ tondu ndiramenya tugicoka cukuru iyo noyo ngabatarania na ndagĩthomire ũguo nginya ngĩrĩkia form 4 ndarikia form 4 ndeterera rĩngĩ gũtwarwo college nĩ ndĩretigira kũgia cũcũ koguo rĩu nĩ kwĩra nkona nona nkome na ciana koguo mena responsibility nyingĩ ya nditinda ngĩmagia nĩguo gwokire andũ aya kũrũria ndawa cia magego aya door to door mahana kĩrĩa rĩu twaingĩra ũcio rĩ wĩra ũcio twarĩhagwo na commission na warĩ risk mũno tondũ nĩ gũthiĩ kũndũ twathiaga rĩngĩ tũgateng'erio nĩ ng'ombe rĩngĩ ngui tũgĩcoka tũgĩthamio tũgĩrehwo Umoja One na twaikara ngari ngĩtiga wĩra ũcio tondũ kwĩ hĩndĩ twathiĩte na gũkũ o ũguo wĩra-inĩ bado twarĩ na anake na mwanake ũngĩ twarĩ airĩtu erĩ na mwanake ũngĩ koguo tũgĩtunywo indo na mwanake ũcio agĩtunywo nginya thimũ na akĩhũrwo ũru mũno koguo ngĩrora ngĩona ndingĩ risk nĩ ũndũ wa kĩbaũ kaba nyinũke twarehagwo kĩbaũ ndawa yaumaga igana koguo gakora kĩbaũ nĩ gĩaku 80 nĩ ya kambuni so ngĩrora ngĩona rĩ nĩ ndĩratũmĩka kaba nyinũke ndainuka gĩcagi ndainuka rĩu kĩrĩa ngĩetangĩrĩra ngĩtĩrwo wĩra ũngĩ wa boutique kwendia nguo twaikara ngari oguo rĩrĩa ndendagia ndawa he mwanake twakoretwo twagĩte ndũgũ tũtiambanĩrĩirie hingo ya ndawa yarĩ o mbere so akĩnjĩra Shiko by the way rĩ andũ anyu mabangire atĩ nĩ magũtwarire course kana mendaga atĩa ngĩkĩmera rĩu nĩ ndiũĩ aditinda ngimagia o kĩrĩa tondũ mena responsibility ciao so no twetereire akĩnjĩra rĩu rĩngĩ kũrĩhĩra ũngĩrĩhĩrwo course no wĩke ngĩmwĩra ĩ rĩu nĩ ũrakwĩra nĩ mwanake ũcio tarĩ ndũgũ akĩnjĩra rĩu rĩ ũgwetha handũ ngũrĩhĩra nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩetha ũngĩka ngĩmwĩra rĩu no ngaya njuĩre tondũ nĩyo passion rĩu nĩguo twagĩkire atĩ akĩndĩhĩra kwĩ mũtumia ũngĩ wanjĩtĩte wĩra Thĩka wa salon koguo kũu rĩ nĩkuo ndathire handũ ha kũrengwo mũcara rĩ nĩ wagatuĩka nĩwe warũgamagĩrĩra but twathiathia ũguo ĩ mũtumia ũcio twarĩ Thĩka magĩcokanwo na mũthuri wake koguo agĩtuĩka nĩ agũcoka Naikuru niĩ na niĩ ngĩinũka gĩcagi tondũ tũtikuma na thutha acoka rĩu gĩcagi rĩ mwanake ũcio nake akĩnjĩra by the way Shiko ndingĩenda ndũgũ ĩno ĩhana tarĩ kwĩhithanĩra kana tarĩ ũhoro wa ithako ũka tũthiĩ gwitũ ngũtware kũrĩ aciari nĩgetha onawe ũkĩonetie atĩ nĩ gũteanĩra mathaa rĩu nĩ akwĩra nĩ agũkũ introduce na tikũnjĩra nĩ gũthiĩ na mũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ na aciari magĩkwamũkĩra wega biũ rĩu magĩcoka makĩnjĩra rĩu rĩ ũkũinũka na mũthi mũbangane na andũ anyu mũtwĩre mũthenya ũrĩa tũgoka kũhũra riboti niĩ ngĩkĩinũka rĩu ũguo gwĩ cũcũ rĩ ũguo no tũkĩheana ũguo story ngĩra cũcũ rĩu rĩ by the way mũndũ ta ningĩtua kũhika na ndikĩrĩ baba kana mami rĩ ũngĩthiĩ atĩa ingĩmũtwara kũ ingĩmũrehe gũkũ kana nĩ kũrĩ yakwa akĩnjĩra nĩ mũndũ ũrĩa wakũrerire no ũmenye ũngĩtua gũkahika rĩ wanjikũ rĩ ũmenyage nyũkwa nĩ atigĩte ũgate ona ũngĩkaneneha gũtuĩke nĩ ũkahika ndũkanahikio nĩ kabira mwanake arĩ kabira ndarĩ Mũgĩkũyũ arĩ kabira ĩrĩkũ ndarĩ Mũgĩkũyũ arĩ kabira ĩrĩkũ ti Mũgĩthi sabe pana ndarĩ Mũgĩkũyũ koguo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa warĩ ho rĩ ĩkĩbindi rĩu nenge maũndũ mothe twaikara ngarĩ he ndugu arĩa aitũ rĩ ngĩona matiroka tũ sister twĩho wema tũceragĩrwo mokaga ũguo gũtũtemberera ũguo mweri rĩu ngĩcoka ngĩmenya Ngai ndĩ mũritũ ngĩmenya rĩu ndĩ na ihu rĩu rĩa njamba ĩrĩa ati Mũgĩkũyũ ndirũta ndingĩruta rĩa mbere itunda rĩa mbere rĩtirutagwo although ona hatikĩrĩ bata wa kũruta gũtirĩ rĩagĩrĩirwo kũrutwo so twaikara ngarĩ ndĩ mũritũ ũguo rĩ mwĩrĩtu ũngĩ twendagia nake ndawa cia magego rĩ ngĩmwĩra rĩu by the way
ngwenda ngukuhoyaga tu unjitikirie njuke tuikare nawe thikũ cigana ũna ndateithĩka rĩ ndehanda wega rĩ nĩngakweherera tondũ ndikwenda gũikarĩrĩra cũcũ nake gĩtĩkĩra na tũgĩikara mũno by the way rĩu ihũrĩ kĩndũ mĩeri ĩtandatũ na wiki igĩrĩ tũikarangĩte ũguo rĩ arĩ na kana kanene kairĩtu so nĩandigagĩra agĩthiĩ wĩra na ndiambirie kiriniki tene so muthenya ũrĩa ndabangĩte rũciũ nĩguo ngathi kwanjia clinic rĩu nĩguo nake kana gake gakĩrwara ũtukũ ũcio koguo akĩnjĩra ndigũtĩria wĩra ũgũtigwo thiĩ na mwana kĩrĩa mũgabatarania nĩ ũkanjĩra nĩguo gwagĩkire twathiĩ rĩ tũgĩgĩka atĩ gũthondekithia mwana tũtiathondekirwo nĩ mabataraga mbeca na ndiarĩ koguo tũkĩinũka twainũka he mũtumia wanjĩrire akĩnjĩra atĩ cukuru ũcio nĩ tũrathiĩ ũthoni na ndingĩenda gũthiĩ na njuĩrĩ ĩrorete igũrũ na tondũ nĩũĩ kũkĩnda ũkauname na niĩ ngĩgĩthiĩ na ihuru kwanza gũtirĩ kĩndũ kĩgũta mũndũ ena ihu nĩegũtara nenogaga na ihenya mũno arabu rĩarĩ ikũrũ rĩarĩ mĩeri 6 nĩ mwana mũgima biũ so niĩ twathiĩ rĩ mũtumia ũcio ngĩmũrama rĩ nĩtwagianaga mũno ndagĩka igĩrĩ nĩnjikarire thĩ nake arĩ na kana kanini so o ithuĩ rĩ twarĩ ona maũndũ maitũ no so ĩgĩkinya kĩndũ thaa igĩrĩ mũirĩtu agĩũka akĩoya mwana yarĩ braids mamenye braid nĩ itĩkaga ihinda inene mũno koguo agĩũka akĩoya mwana thaa igĩrĩ akĩoya mwana tondũ nĩguo aumaga wĩra na akĩoya cabi na ndanjarĩirie agĩthiĩ nyũmba athiĩ nyũmba rĩ niĩ ndarĩkirie kũmũkĩnda kĩndũ thaa 4 hau mũtumia ũcio na hatiarĩ haraihu ndiarĩ distance nene koguo ona ndingĩetigĩrire atĩ tondũ nĩ gũtukũ nĩ orĩrĩ ndĩ hakuhĩ kũrĩkia ndarĩkĩrĩria biũ kĩndũ thaa 4 na kĩndũ rĩ ngĩigua message thimũ-inĩ na ndiarorire tondũ nĩ ignoraga mũno messages tondũ rĩu rĩngĩ ũgĩciria nĩ Safaricom rĩu ndamire kĩnjĩra thoma tu message ĩyo reke ngwĩre ndakorire message anyandĩkĩire kĩnjĩra by the way ndona wĩna matharau mũno mwanake nĩ mũirĩtu tũikaraga na kĩnjĩra by the way ndona wĩna matharau mũno come back and leave ĩndo nĩ thaa 4 cia ũtukũ nĩ hĩndĩ ĩno yarĩ kĩrĩa covid yakoretwo yaingĩra koguo rules ciarĩ very strict gũtirĩ gũkorwo bara thutha wa thaa 1 rĩu niĩ nĩmenye ngwĩka atĩa although ndingĩagĩtindire ngĩmũthaitha atĩ anjĩtĩkĩrie ndare tondũ nĩakĩnjĩra nyume na ndiramenya gĩtũmi rĩu kĩrĩa ndekire ndathire ngĩoya indo ciakwa na ngiumĩra thiangĩte ũguo kwarĩ icagi-inĩ koguo nĩ handũ kĩrenji rĩu thiĩte ũguo rĩ thutha wakwa ngĩigua mũndũ anjĩra bethe ebu simama ngĩigino tondũ gũtikĩrĩ mũndũ twakoretwo twaria nake atĩ kwĩ handũ tũkuonana atĩ ndĩmũkore handũ fulani ngĩigino kĩnjĩra bethe usijaribu kushindana na mimi thauti ĩyo naigua tarĩ thauti ũrana nĩ mũndũrũme ndimũĩ ngĩona rĩu haha ndageria na ndirĩ ihenya ndĩrahota ona ndirona thĩ ngĩyũragithia ũguo tu koguo ĩkĩbidi ndũgame rĩu rĩrĩa ndarũgamire agĩka atĩ nĩ mũthigari arĩa makoragwo patrol ũtukũ aya marora nĩ ũndũ wa curfew kĩnjĩra bethe unaenda wapi imani ndaigua karuo ndahenũkwo nĩ ruo ndeciria nginye thibitarĩ kĩnjĩra cia kũngua na tondũ ihu ikũrũ nĩ rĩonekaga ta ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo rĩikũrũkĩte so either warie makana ũrare thĩinĩ akĩnjĩra rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩ kũingatwo ndaingatwo akĩnjĩra nĩ ithe wa mwana ngĩmwĩra aca nĩ mũirĩtu tũraikaraga nake ngĩkĩmuonia nginya message nĩgetha etĩkie akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ũkũrĩte ngĩmwĩra ndikũrĩte akĩnjĩra na rĩu ũgũthiaga kũ ngĩmwĩra na ndirĩ kũndũ ngwendaga ũgũthiaga kũrara nyuma kũbahatisha ona no ũthiĩ ũguo gũkĩe gwake nyinũke gwitũ akĩnjĩra tũgũgĩthiĩ ũrare gwake arĩ we nĩ ũkamenya nĩ atĩa na tũgĩgĩthiĩ gwake rĩu twathiĩ tondũ akĩnengera cabi agĩcoka akĩambata tondũ arutaga wĩra ũtukũ rĩu gwake arĩ tondũ nĩndĩretigĩra gũikara kwa mũthigari ũyũ no menya nĩ mũndũ itoĩ na ndiramenya na ndiĩ ĩrĩkũ niĩ gwake ngĩkiumĩra hau bara ũguo gota kariũa ngĩciragia kana nĩ kũinũka ngũinũka mũirĩtu ũngĩ twathomaga nake high school agĩũka akĩnjũria by the way cukuru tũire kũ ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ ona ndirĩ na gwa gũikara akĩnjĩra tũgũthiĩ gwake tũikare kuo na tũgĩthiĩ rĩu mũthenya ũmwe thimũ yakwa ĩkĩhora mwaki ngĩmũhoya yake kĩrĩa ka button ngĩmwĩra andeithie njĩkĩre raini yakwa njikarĩte ũguo message ĩkĩingĩra ngĩhinya by mistake ngĩona inbox ngĩkora mũndũ amwĩrĩte atĩ si poa kufukuza mtu ako na mimba
ngicira reke nginyire menye niki kirathi na mbere ngithi gwa sent box ngikorerite mundu ungi hau uro na ruo rokira kunjikarira na ruhu na tiro akwa rutire rukinyongerera murigo nginya utari wakwa so ona kirakaraga ni ndore na kundu gwa guthi ndore otherwise yeah so ni ukire kana warie wingato koguo ngikira mwire tu ngire otho ni ndahurire muthigari uria ngikimwira uria gwathie na tugikigua na kija ngikwa wi safe ni bora ndugakorwo wathie ukonere thina na kuuwe na ni nie ndakuonire bara koguo tugitigana na thayo no tuikarangite mwire tu twakoretwo twamenyana nake ri akija baithe iciko turahitanirie na muthuri wakwa ndireikaria ndakombora nyumba iwe no uke tungicokanwo no ngutigire nyumba wikarage ni ucio ngithie tathire taikaraga thiko ya mbere ya keri agatatu akijia baithe kwina get together gwitu no uname ona ngicireaga guku ona ngagithi kuoneka ndire muhinyiririku uguo ngimurama following day ajukiragia toro baithe we ndahuriro thimu gicagi-ini ndirendekana koguo we wibange tuthie ngoda muragia turathi kwanyu kijore gwitu urathie wikate iti wibange uthie kuria urathie uthie kwanyu uthie kuria urathie tugithia kijikia ngari ta mirigo na kiriha ngeinuka wathani ni ngeinuka na ndirainuka gwitu tondu ndiretigira ndinaihu ndienda sosa menye ni ndeririire ngihuna ni ndarigwo nginya ngumu approach na njira ni kana ngimu face atia we eu nie kira ndekire ndathie ndaigo ni ngari ri arafu kwari 6:50 koguo ndagika 10 ko menyete ngwika atia utana kinya thaa imwe nganyonire ngioya kona ndathia ta ngari tanyaga hire we aragia ngura eta oi ndiona ka mbere no ndogo cia toga ngithie ngira kirenji kiho na muci uria wa mbere ndakorire ni kundaingirire ngikate kuhoya kiraro mutumia ndakorire hau ure o tukeri ugu ngibara kiraro akiambia kuhita kunjugira mbu kikuhe kiraro no twambire tuthi kwa muthuri wa itura tuthi gwa sifu twambire tuyurithia ngasijua ga obi tuyurithie ki ngirona ni undu wa muthenya umwe njurire bara ko ni rakiurai kirege gukinde gikinde handu ha gutinda tuguthiuruka mathaa mau mothe na ringi tukurikia thaa 8 tungigathiuruka mathaa mau mothe kuma gwa sifu nginya ku tugigika ati akirega unyabatite ngiuma gate-ini yo ngiona hari muci wari hau next wari mumomoku muno wa ndoro na mabati kuni kwa ndaingirire ndathie ri ifati kiria ndoro ri ni ndoro we thiini no winja tondu ihunguranite biu koguo na atire ngurani na kiria na we thiini ngingira na thiini biu tondu yari ya rumu ithatu ngingira na thiini ngikimurika ngiona hau ni handu ingiigirira riu mwanake wa mutumia ucio ri ni akoretwo igua uria turerana na nyina nginya akamwiraga mami no eka uru ni kumuingata riu nyina ni kwamwira nduke muoya muhikie watha tondu akioneka riu we niwe kiria huduma ngai nyaririe we niarangirie tumiarie biu miario etagagocithie no riu turikiuga atia na ni gwake riu mwanake ucio akija baithe guku ri guku kunyuagirwo bangi ene guku ni kuragwo moragirwo no atianga gukorwo makiuragwo ni mutumia waikaraga kuu Bukuru akorirwo akiuragwo koguo nawe ri waikara guku ri uguthii uthiite koguo ni wiharirie wibange tene umenye no ona ti gwibanga tuguthii tuikuruke na haha kianda tweterere mami akome oke go nie kwa brother yakwa agithia kindehera irio andehera irio kijare kethi ngeoge yoga nini athire athiite ndokire acokire athikagiriria uguo ri kindu thaa ndathikagire kwari kindu thaa 4 thaa 5 hau ndathikiriria no mbu uria andu manurirwo kuu ni undu wa kafi rigo riu na yo ndingiuma ngimenya riu ri ngai riu ni ndeigirira mugunda kwene magora maiciria ndina itrana hurwo ngai kiria gigaciarwo giciarwo riu thimu nayo gicoke kihora ni mwaki kimandingira githaka itari thimu ngirora bucio ucio ngi next ngiona kwari nyumba iho ya mahiga nene ema kuu ni kuo nguthi kwirekia ngithie
ndathire hari na nyumba ĩngĩ opposite koguo kuu nĩkuo ndaringaringire to haitĩtwo kamũhunge menya gũtingĩaga mũndũ ndaringaringa rĩ mwanake ũrĩa wahingũrire nĩ arĩa mandĩkagwo gũikaria mũciĩ ndamwĩrire he gwa kũrara na agĩtĩkĩra ikaranga hĩndĩ ĩyo na nginya Jehova ndenenehire biũ biũ na mũndũ nĩaretigĩra gwĩciria thiĩ mũciĩ nĩkĩ wai ndĩinũka na cũcũ nĩwe wĩ mũciĩ wiki koguo obviously ndithiĩ ndĩmwĩre Wakariũki nĩ ndĩretongeire kĩrĩa nderĩrĩire ciakwa rĩu niĩ nĩndahũnĩire obviously ona nĩ ngũrigwo ngũmũface atĩa nĩ disappointment ndiũĩ nĩndaiguaga like kũrĩ o ũrĩa ndaiguaga rĩngĩ rĩu twaikara rĩ Saitani akimenya gaka tũgũtindĩkana nako nginya mũico agĩka rĩu mwanake ũcio twaikara rĩ akĩhũrĩrwo thimũ kwao gĩcagi akĩrwo rĩu ũgũka kwĩ kũndũ tũrakuoneire wĩra no ũgoka na kĩbandĩ gĩaku no ũcaine wĩingĩrĩte wĩra rĩu nĩ ndĩbange menye nĩ atĩ ũrĩa mũritũ ũguo ndĩa mũritũ ndĩragĩa mwana aumire kĩndũ thaa 10 koguo niĩ nani thaa 11 nĩ gũthiĩ kũhoya kĩraro kairamenyete ngũinũka atĩa gũthiĩ rĩ kũrĩa ndĩrahoya kĩraro mũndũ akwĩra no ngũhikirie na no by the way ũngĩkahika wĩ desperate kana ũhikanie wĩ desperate gĩtirĩkagia ona to kũrĩkia ũkoraga rĩrĩa kwĩna thĩna ũgũtũra ũrigiretaga tondũ wona thĩna kauga nĩwaririkana harĩa ndakũrutire na nĩ ũtigane niĩ like alionaga taragwĩka favor you know koguo ngĩona hatirĩ bata kwanza ũrĩa ũrakwĩra kũhikie amũrora ũguo eni ukona ti bata wa kĩhiko enaguo nĩ thikũ igĩrĩ ndiye kũrĩkia Ngai mwega no kũhĩtũkia mathaa koguo ngĩona handũ hoguo kaba reke Ngai tuĩke kwenda gwake ndahoire kĩraro nginya ngĩaga nĩkinyire thaa cigana thaa 2 mũndũ wakwĩra niĩ no nguoneire irio no ndingĩkuonera kĩraro reke ndehũne ndayaruruma ndekaga atĩ hũnagĩre na kũrĩa onakorwo nĩ kũndĩrara rĩ ndarage nja ndĩ mũhũnu ona mũndũ e mũhũnu ndaiguaga heho ngĩthiĩ rĩu rĩrĩa ndonire biũ ĩyo nĩ kabiũ nĩ yaingĩra biũ andũ nĩ gũkaya marakaya ndirĩ kũndũ ingĩrara na ndirĩ kĩ no kĩhinga ndethire kĩhinga nĩ handũ hatumanu piũ tondũ ndũngĩri mũtitũ nĩ at least tondũ nĩ ũrakĩona mbere rĩu kĩhinga nĩ handũ ũraingĩra ũgakora nduma piũ mahuti ũguo manyitanĩte kũnyitana piũ nginya mĩtare hau nĩho ndatonyire na ihu rĩakwa ngĩrekia hau angĩkoma rĩu na nĩ kwaurire mũno yarĩ mbura ta ĩno ya El Nino kwaurire piũ ndirĩ no nguo no bagi ndĩrorũra nacio ta woria matinda makĩũrũria nguo na ndanatarĩ nguo ta ndĩraruta wĩra wa kũrũria nguo rĩu gwakĩa nĩguo ndonire aca reke njinũke tu hĩndĩ ĩrĩa inaino ona ndathiaga ngĩtũgũgaga ndĩrarĩrio mĩario ndĩrauma nĩ kũhuta mwana nĩ ũcio na rĩu mũndũ mũritũ nĩ arĩaga mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩa ta gĩthĩi kũrĩa piũ gũthĩa rĩu ndarora ngona na ndirarĩa arabu aca ndikwĩũraga ndĩroreire ngiuga nĩ ngũinũka gĩcagi rĩu nĩwamua kũinũka rĩu ndamua no rĩu tondũ ndĩramua guoya ũrĩa ndĩ naguo ndetigĩra koguo ndathire mũtumia ũrĩa ũngĩthiĩ kwarĩria cũcũ na athiĩ rĩu cũcũ nĩ ũndũ wa kũmaka kiuga heo time rĩu tũkũmũheaga time rĩ rĩu ngĩthiĩ kwĩhitha gwa cũcũ ũngĩ o witũ rĩu tũikarangĩte rĩ oguo ngucanio ĩhĩ nĩ ambeterere angakĩ Wanjikũ kayagĩire ihu nona so ngĩona handũ hoguo reke njeterere ngĩe mwana na ndagĩa mwana ngĩinũka gwitũ rĩu ndainũka rĩ mwana nene hangĩrwo mwana kinya mĩeri 6 rĩ tũgagwethera ũndũ ũngĩka akinyie 6 gũtirĩ ũndũ gwathire ngĩrwo akinyie mwaka o ũguo mwana kũrĩa gwa cũcũ rĩu gwitũ kũrĩa ndereirwo ya akinyia mwaka na nuthu gũtirĩ ũndũ kũrathi mwana akinyia mĩaka 2 rĩ anti akĩnjĩra Wanjikũ by the hau akinya rĩ ũka gwakwa wĩ gwakwa ndũngĩaga kario ka mwana na ndũngĩaga ũndũ ũngĩka ũkatũikarage nawe tũtingĩaga gũteithania angĩthiĩ nĩ ndathiĩ tũikarangĩte rĩ ngĩona kĩrĩa on and off thibitarĩ koguo ngĩona ndĩramũtuĩkĩra mũrigo so kaba ndĩikaria ndigũcoka gĩcagi nĩguo ndathire ngĩkombora nyũmba ini rĩkĩnyuma thutha ini rĩkũnyita wega ta wega Jehova rĩrĩa ndĩrakomborire nyũmba tũikaranga rĩ ngasi kwĩ mũthenya ngasi yathirire piũ
nyumba ndatigitie maguta ma kuruga cumbi na Royco cube na ndikaranga icio ndĩe na ndĩna mwana na ndarĩ na ng'ori ĩyo nĩyo ndagũrire mwana indathi rĩu nĩko twathenyũraga ũtanyau kanini ĩmwe tondũ hĩndĩ ĩyo mathire njio irio ũbara ndathiĩ ngĩgukumaga ndigetwo ũrĩa ithako nĩ ũrathiĩ ũrorete mĩenda ndũkaigue wetwo na thutha so mũtumia ũyũ njirani nĩwe waheaga irio na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndiarĩ ngasi-rĩ ndarugagĩra hau auma bara wa gate rĩ harĩ na mũndũ arugaga bajia koguo ndetagĩrĩra ehera ngũ icio kai wathani ukoya ngũ icio he kamwanya atigagĩrĩrwo nĩho twathiaga wĩka atĩ hau ũguo ũgatonyeria ũguo ũgakũra na rũkũ na tũthanju wona twakũruga yes mureri tuma short commercial break na ũkadirikanaga no tũrendia broti na Excellent Homes and Properties Limited ambayo nĩ weragĩra hau screen-inĩ kwĩna kũrĩa mwena wa Matu na broti nĩ cia 50 by 100 cie bara-inĩ kwĩna maĩ kwĩna ũgitĩri na kwĩna nginya thitima woka na ciringi 150 nginya 300 depending na harĩa broti ĩrĩ wako hihi ũkĩgũra na ũkorwo na mbia ciothe no 30% balance ũkarĩha na mĩeri 6 ĩtĩkĩra kũmahũrĩra namba ĩyo ĩragera hau screen-inĩ yaku kairĩtu nĩ ndatiga rĩrĩ atigo kiyango nĩgetha survive nĩ ũracoka hau mũno ũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩ ndonire nĩ ndathĩnĩka mũno no rĩu cũcũ nĩ akinyire handũ agathamiri nikamwĩraga tũtirĩ sawa koguo nĩ anjikagĩria kĩndũ ikaua ũikĩria kĩndũ anacheza na M-Pesa wega mũno aikĩrio rĩngĩ cia andũ akũrũ ũgakora nĩ arani support na gĩkinya hĩndĩ gũkĩgĩa tata ũngĩ akĩnjĩra rĩu rĩ Wanjikũ rĩ tũkwarĩtie na mami alafu cũcũ nĩ akoretwo akĩnegena mũno akaugaga Wanjikũ na tondũ nĩ inaga rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwambĩtie kũina inete onake ndũ ũraina ndũ ũrarekonde bado cũcũ nĩ oragia rĩu Wanjikũ tondũ nĩ mũĩ inaga rĩ mũrenda kĩheo kĩu gĩkorwo rĩrathi kana mwendaga atĩa tondũ akĩinire tene na nĩ mũĩ kĩheo nĩ arĩ rĩu gũkĩgĩa tata wĩho wĩkaga atĩ ũinaga koguo agĩtuĩka rĩu ũcio nĩwe ũkũndeithĩrĩria rĩ kĩrĩa kũndwara studio ya tondũ nĩwe ũĩ nginya rĩu studio ĩrĩa njega na nĩguo gwagĩthire rĩu magĩkĩhothania makĩmũnengera agĩtwarwo studio agĩrekondi nyĩmbo ciakwa 2 cia mbere wĩ Ngai kĩhoti na Ngai wĩ wama no rĩu reke ngwĩre ndaina nĩrĩo rĩu inire gũkwambũra biũ ngoma Ngai Jesu ngoma cia nawe oi Jesu nĩraiga ndaigua gũcuhĩrĩra rĩu acuhaga na ngoro yakwa Ngai suha thĩna wa suha na nĩ ũkĩnyinagia gĩcande Ngai rĩu gũgĩkinya hĩndĩ rent ĩkĩnema rĩu kũu ndaikaraga rĩ mũtumia ũcio aheaga irio agĩthama tũgĩtigwo na ũngĩ rĩu kĩatĩka no kire mũthenya ũmwe kũnjĩra rĩu rĩ nĩ ũkũmenya kana nĩ gĩcagi kana nĩ kĩo gwĩka tondũ rĩu nĩ ndĩrerĩire mũndũ nyũmba ndirĩhĩte rĩu koguo we ũmenye kana nĩ gĩcagi ũgũcoka tondũ rĩu nyũmba nĩ ya kũrema no aremwo nĩ Nairobi inũka rĩu niĩ rĩ na mwana wakwa rĩ mwana nditigaga rĩu tũgĩetha nyũmba handũ tũgĩthiĩ tũkĩyarĩrĩria na agĩtĩkĩra gũika atĩ azin agĩtĩkĩra tũkombore kũu rĩu tũikarangĩte rĩ thĩna ta ũcio anjĩta baby tũgĩikara ũguo maica makĩũma mũno ũgakora nĩ tũrathiĩ ũguo tũtarĩte nĩ ndehingagĩra mũno ndĩna mwana ndirĩ ndatigana mwĩna kana nĩyo mwaka wa mũtirarĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe tondũ nĩ ndehingagĩra mũno njikarĩte ũguo kĩrĩa kwa neighbor ngĩigua mwana kwa njirani arauga nami usinieke nyama kwaigua tiga nyama ona tiga kĩ ona ĩyo ya kũrĩanĩria na nyama ndũrĩ nakĩo no mĩeo hau hakuhĩ ũmerie nginya mwana nĩ ũrĩa ũhũtire rĩu ngira Ngai Ngai anyonia ũndũ ingĩka ũcenjerie mũtũrĩre mani tondũ rĩu rĩ mũthenya ũcio ndakoretwo ndaruga ngima koguo akima kau gatigarĩte karĩ kanini patiko kau nĩko ndatinangĩirie mwana ngĩmwĩkĩrĩra na tomato sauce ndirĩ ndona ũguo by the way ngima ya tomato sauce ĩyo nĩyo mwana arĩire na hwaĩ-inĩ wakinya kĩndũ thaa 2 nĩ ũndũ wa kũhũta
mutwe ndoroeka ndathi ndonyitete ta igirirwo mutungi iguru ndirona wega ndiahota nginya kuhuhia no me uria mundu ahumage muhutu ndathi ngiona blackout ngiona mwathani mane gukua ndirakua ni kuhuta piu rukiria ndekire no mwana ndaikirie mugongo irio na tondu ndiramukua ndiratuguga ngiti iria ndathire ngikora ya mbere niko ndaingirire kwari na mutumia na muthuri na kana kanini kou ndathie ngikimera mahe irio na matiarugite to gwakire kihwaini riu ni hindi methaga kiria makuruga ngimera ruo na ko ni ng'andu hindi ndio ndu ndegete mane gukua ndirakua piu to ona nikora thie guo gugathima ngaikaro kiria ngetha network na mahe irio niguo mutumia onire ni serious piu agitonya nyumba kwari mucere wari hau mukunikirie mugandu piu mucere wa mboco na waru ani mboco ciaganda kuri uri igucukaga uguo niguo ndariire irio ndirare ndingieka by the way tondu ngaragu ihotereirio na ndiraigua nginya ta ire ng'andu ona ikigucukaga mwana akirega riu ririo ni mwana ni arega akihe 50 yo nio to gasi nayo ni thirire hasi ngeka 50 yo nio ndathire ngigurira mwana irio arie toinukare no bisa ya mami ndoire to ni gona na bisa ya mami nyumba ngiriraga muno ngira ngai mami hoera tuto riu negeririe kuhoya ni manemire mami angĩkorwo mahĩndĩ maku nĩ manjigua to ndikũĩ we nĩwe ndonirio mami o harĩa ũrĩ mahĩndĩ maku nĩ mandĩrire no ũthaithanĩre na kũtonga ititaraigua makwa na nĩ ũrona ndĩna nginya mwana we hoera na kũu o ũrĩa gũgathiĩ to niĩ I'm tired rĩu gwakĩarĩ arabu ndageria kwĩgarũra arabu nĩgakinyĩte hĩndĩ ndaturagia maru mwathani nĩ ndoka mbere taringa kanua na ngeigira kuno niki uhoire umeomba umelia like nginya ukaigua hapana ona ni kuni enjoy ni rakenerera thina wako ngikinya ngiona hapana riu ngitigana namo so wake ari landlord akitumana muno that day kwari Sunday agitumana muno akiuga kaire tukiha kuma goka ari ndakonete orita rimwe ndire ndakona ndikonete ringi kagathamira kirwo ndikwa akiuga ni ngwenda kwaria nake riria ndaumire ri kijuria bethi niki gituma wihingire muno ikimwe nie ni mathina akijuria ino arire nyumba madirite ona ndire kindu njigireire ona 4 ona irio ndire gasi ni thiru riu ndekeire gutigera indo nie njoke gicagia kijera handu hoguo ri ni ngukurihira nyumba mweri uyu ndukarihe ndakurekera gasi nego kuiyuriria na kihe irio agicoka kihe 2,000 kije isire ici ni ukwanjia nacio wira na twaikara ngari maica makembia kuhana ta makukira ta magira mbia icio heire ngiongera ingi ndari nacio ngigura dryer ekiria blow dryer yakwa ya njuiri kuthia ngite oro uguo ri ngoma tondu akwira kahe nyuma thutha ikio riu ekenirie akenaki riu gugithio uguo gukinyitana dryer ugakora ndirĩ na customer tiatea ndio nyumba bado ndiona ni wa salon ndiwihokie ni urarehera store na ndio nyumba bado koguo riu ndambirie kuhura nguo kuhuragira andu nguo and I remember igikinya hindi oguo muthenya umwe thiete kuhura nguo ni last month thiete kuhura nguo ri ngigwa ngiikarira guoko koguo gukihinduka kwa hinduka ikiinuka ndiarihirwo ngerirwo 200 tondu no mendia kirikitie wira magana mau meri ni igana ria ndikia to mwana ngumutigite ndikia igana riu ringi ni dawa ni undu wa guthi nginya gwika ati ni undu dawa cia ruo koguo no hathara theri riinuka ndarora nyumba ri tigo ngasi na no ndungiakia ngasi umiote ukome ndota ngasi cukari we hau ndukaria mutheka Jesu riu mwiritu ari hau murata wakwa ngimwira by the way ni ndire irio na ni andu kahe ciakwa ni ndi sawa he cia mwana
Ngai akimuhutia. I wish hata ningejua anyway no ngai tondu ni ahuthagira njira ciake akihe irio cia thikũ 2 so twikarangite ri muthenya umwe thiagite oguo ngicemania na mundu akindugamia arakarite muno kijashiko tamakani urahitia na ndureka wega na miaka yo kinyite by the ndwagirwo gukorwo gika uguo ngirigo ngimuria nikigo thi na mbere tamaka kuhothithagia na mami wanyu na ni akuire tene it's not wise ngimuria ni mutumia wa ndugamia bara ngimuria riu icio ciothe itakire ndakwira uhothere ni to ni ndirakwiriirwo niki mami atakire hindi ya kuona ona ucio turaririria atakire agikuire tene itakimui no tindio kijoki horo wa kaburi na ni mundu wathire tene kijo riu ri menyaga ni ureka ati menyaga andu aria urahe uhoro no menyage andu aria urahoya uteithio tondu ona andu amwe ni kwiro ndirerwo ngano imwe ndingikuria undu itoi alafu ndari mugikuyu koguo ngimenya ni cia kwirwo ni cia gukinyeria ni Sunday imwe thiete uguo tugicemania na muiritu ucio ndahoire irio anyona ri the first thing ekire ni kuoya thimu agi fake call akiuga ndina uru guko andu mainire makiuga goria ngai ekihoti in fact akutaga nona rwimbo rwakwa ruria ruinaga ati nginya uria huthagira mabanga matuhu ndagiconoka akiuga ati kinya hanga matuhu athu niki ainithagia hau ati uria ngai ekihoti riu niki aruga ndigagwo nginya kari ngai uriku ucio hoyaga kana kahoyaga agikaga ati tondu ona ni akiremetwo nginya ni kwihuna irio cia nda riu ina ciaki kana ina gogona ni jo inire gwo tondu ndari nyina nigetha hotherwo cio ni wa mbere gukuirwo gukuga ndari hau cio ni wa mbere gukuirwo ni mami ni gana makuirirwo na ndungimenya ndangiconoka tura twagithagia thayo haha tondu ni wa mbere gukuirwo riu niki arauga ona ndagirwo gukorwo akiuga ati ni wa ngoria tondu nyina agikuire wa mwaka umwe koguo ni atige kanua kaingi na ndagirwo kwaria andu a ngoria makiaria like she's supposed to be silent andikagwo irio icio ndamuheaga ciake tondu ndakiri brother na ndari sister ati ni magakindeha na ti ati nyina ni akariuka ndihe ni kumuhuniria family ugo mundu ndarona nginya mwihoko ati no uthi uguo twike mundu wa batoka muri ndarona like akoile ya uyu like no uguo no uguo guthonga by the way ndakinya nyumba ngiona by mwiritu ni ariama nyinire ngai like ni uraigwa mundu akagurira wao nimesikia wimbo yako niguitetie rwimbo rwaku gacoka ngari riu niki like ona rwetio riu njiki atia like riu ki tondu ni uraina na nduri faida urona like urarateithia ari angi and I remember the first day area mami ndoire mbica ya mami ya mami ede ejo yo no gikua wali na hope nani ati I'm a strong girl but I'm tired no korwo ringi wali na hinya muno wa ngoro no magiriria no riu nie hakwa ndi munogu expect me anytime soon from ndiroka kazi yako iruta muoyo pio tondu no igwa riu mundu cio aranuma ni undu wa irio ndio ndire kindu afu coke orore na nyumba ndirihite nyuma kuhura nguo guoko ni kurwaru koguo na nduri ndungi kana arakarari obviously nduri wira ukaroka guoko kuhindukite ona ni kuhoroha ona kuikite ati ni guikarira koguo ngiambia nginya ngiciria nginya uri delete YouTube account like kuhutharia kila kindu ndikanacoke kwi handu ndainite guti handu ngaganago kana ngagwetwo ngiuga okorwo ni kurira njurire ngira mami ni sawa we na niwahithirie muno by the way tondu uguo wandigire no wamenyaga uria ureka like wandigagira mateso you know what I'm going through na kindu kingi giokire hakiri-ini ni gwetha children's home uthio utuike kiria ndware mwana utware mwana waku ndware mwana ndiurage afu kindu ndeciragia ona ti ati ni kwiyita kana ki ndabangaga uria ona uria ungithii andu urugame wirekie hivyo like uritha gutinda ati ndanyua ati ingigakua ndirengikia thari ndetha handu turikanie nakio koguo njigue ruo rwa ndagika nini thongete uguo coka ngiona ndakua ndoraga cucu uguo niguo na stress atiga mwane cucu ndangirara tondu
nä tå nyitanä muno na cåcå muno arabu ndarora the efforts å rä a othe akå rerete å rä a okaga cukuru high school boarding gå kiuraga rä ngä nguo ä hatä te ime rä ngä agoka urä irwo agäitaga nguo maä kä rä a gä tambaya må twe e må hehu gacoka ndaimagine nimemfail nä gå thiä ndä rathiä ngäona ndehuraga ndamuraga tu tondå ona angĩigua wanjiko ndarĩ ho obvious onake nĩ athii ndangĩ survive kĩra Ngai niĩ ndiũĩ but niĩ okorwo nĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ ũrandwara Ngai marekania na niĩ tũbingu o rĩmwe to hatirĩ bata ndirĩ ngĩka atĩ maũndũ meho na twaikaranga rĩ ngĩinũka gĩcagi ndĩo ndĩna thĩna mũno stress njikarangĩte ũguo rĩ kĩgĩa mũndũ ũkũhũrĩra thimũ na akĩaria mĩario mĩũru mũno akĩnjĩraga ũrĩa mami akoragwo atĩ ndamwĩre gũtuĩka wa tũhũ ta mami ndigateithĩka no witũ mũndũ nĩ mũndũ wanyu nĩ witũ no witũ kiuga ũrĩa ndamwĩre gũtuĩka wa tũhũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrumũithanio na mũndũ ũtoĩ na nĩ mũndũ ũmũĩ biũ na nĩ mũndũ ũramenya kwanza nĩ mũndũ ndũrĩ wĩra wake ũngĩrũgama naguo na ndarĩ ho etetere ndarĩ ho abu niĩ ũrĩa ingĩmũtetera ndirĩ ũndũ njũĩ so niĩ ona numa rĩ the first thing kaburi ya mami nĩho ndathire ndaimagine maica marĩa ndaikara Nairobi andũ marona ta like I've made it marona ta ndĩ mbere arabu rĩu gũkũ nona thaa ciothe kĩnyũrũranio ndathire mbere-inĩ ya mami ngĩma mami tokĩra arĩ ũndũ ndĩrenda twaranĩrie tondũ nĩ ũndũ wa mbere kwĩ mehia wanjĩkire na kũnjiara agacoka ũkandiga tondũ korwo no njũrie ingĩaugire kaba ngĩrĩwe wakuire tondũ marĩa mothe nyonaga ndũngĩmona na korwo nĩ ũguo na thĩ nĩ ĩngĩkũiyũkĩtie wega kũrĩ ũrĩa ĩnjiũkĩtie na korwo nĩ niĩ ndakuire nĩ ũngĩcoketie ngĩ thutha wakwa na mũciari gũkuithia mwana obviously nĩ ũtaraga kũrĩ ũngĩ ũroka kana wĩna ũngĩ but ũguo wandigire by the way I've been suffering a lot ndacoka ndarora Nairobi ndingĩkua mbĩrĩra yaku atĩ nĩ ndĩũkaga gũkũrĩrĩra nditinda ngĩgia cũcũ koguo nini na mwana ndingĩenda nĩ thũire mũno kũrĩraga mbere ya mwana like kana nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ wekire ndĩrarĩhĩra rĩrĩ ndũraga ndĩha thaa ciothe kana ũcio kana atĩ ũtekire wagĩrĩirwo nĩ gwĩka njĩke nĩgetha at least ona thĩ ĩkĩnjiũkie ũndũ ũngĩ handũ wa gũtũra na maithori tondũ ndiakĩũmbĩtwo nderagĩre bũrũri na ngĩrĩra mũno but ngĩkoma kũrĩrĩrwo hau mbĩrĩra-inĩ ndakorirwo nĩ ngomire o hau na mostly ona rĩrĩa ndaikaraga gĩcagi ndaigua biũ ndikũgia cũcũ ndona maũndũ nĩ manyingĩhĩra biũ ndathiaga o hau kũrĩa story nake na mama kaigua ngoro yahorera ngathiĩ ngaikara hau ngeigĩrĩra onakorwo ti gũkoma ngaikaranga hau ona he mũndũ wanjĩrĩte he mũndũ wangorete hau mbĩrĩra-inĩ akanjĩra atĩ ti wega gwĩkaga atĩ gũikara hakuhĩ na mbĩrĩra but ndonete thayũ kaburi-inĩ mama akorwo ndaracokia but I just felt onakorwo ndimũĩ but nĩ ndona rĩu ndakuithia cũcũ rĩ cũcũ obviously ti wega nĩ akũrire nĩ kũmongerera maũndũ matarĩ ho na nditinda ngĩgia nkonao mena responsibility ciao ũguo ĩgĩkinya hĩndĩ ngĩra Ngai rĩu niĩ mwathani ũrĩa ũkwenda onakorwo nĩ ngĩinĩte by the way ona ĩkinyĩte handũ ona manyĩmbo nyĩmbo icio ona ngarĩrwo nĩ ciake igakũnogia nĩ cia by the way I regret nyĩmbo ici ciakwa harĩ ũndũ igũteithagia gũtirĩ ona ũrĩkũ onake arabu nĩ regret by the way sorry to say but
ever since ndaruta nyimbo icio mathina maria ndari namo mbere meongereire maita meri gwitana tumire tuthie tukagagie kairitu tuthie iciko ni aretana man guys new client ugakora kuma daina ngo maundu mekire ati maingihire pio nginya ngona by the way andu ha kuongerera faida ri ndongereire mathina mangĩ so I just okay yokire ndiciende but no okire kwa hinda rĩrĩ ukoretwo gĩkaze ici nĩ nguo hũraga guko nĩ kũrahonire onakorwo ti mũno ndingĩhũra nyingĩ nyingĩ ona kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ kũhũra nginya magoti ma nduthi ngĩrwara kĩrĩa gĩthũri anga pneumonia no ruo ruma rũgathiaga nginya ndũngĩhota kwĩgarũra ĩyo nĩ ũndũ wa heho koguo ngoretwo ũguo nĩ nguo hũraga na kũrama maũndũ matirĩ maraikara wega matirĩ maragira kana kahana atĩa kana matirĩ na ũru karanegena gĩ class kĩ nĩkambĩtie gũthoma pana thaici kana mĩaka igana nĩ tatũ karorete ndĩrakĩrwo ngĩmwona na mũndũ ũgwĩtwo Cukura ya Nairobi na mũgĩka video cigana nĩ ndĩramuonete nginya live nĩ mũhotete gũteithĩka ũndũ wothe okay nĩ mara reach out okay kĩrĩa mareka mostly nĩ encouragement na rĩngĩ support ĩrĩa maraikirie rĩu nĩcio ndĩrarĩhire nacio nyũmba tondũ ndirĩhĩte nyũmba nĩ warĩhire ndĩratigĩtie mĩeri 3 koguo ndĩikĩrĩrio harĩa ngũhota rĩu citigarĩte mĩeri igana nyũmba nĩ ndatigia mĩeri 2 we rũgano rwa kĩeha mũno makĩria we no wende okay would you like to go back to school cukuru no wende gũthiĩ na mbere na mathomo kana ũngĩenda kũruta wĩra ici nĩ wĩra tondũ tũrĩthomaga ithuĩ na ciana na mwana no mũthome andũ mathomaga nginya na mĩaka 50 mwana thaa ici no nyambire thomithie kau gakwa kambe gathome nyambe njethe mbia cia gwĩka atĩ ndigakĩhanyũke mũno tondũ rĩu nĩ ihenya na nĩ nditi nene na nona bado ũrĩa kĩhana nyambe thomithi mwana ingĩkona nĩ ciakinya ciakwa cia gũthoma rĩ no njĩke atĩ kothi ona niĩ thome harĩ mũndũ ũrerorera rũgano rũrũ rĩ ũngĩenda kũnyitĩrĩria atĩa wa mbere mũndũ ũrĩa angĩhota kũndeithĩrĩria kwĩ hĩndĩ nyũmba ĩrahingĩtwo angĩndeithĩrĩria ũrĩa ingĩrĩha nyũmba na irio cia kũrĩa na ningĩ wĩra mũndũ ũngĩigua wĩra handũ tondũ tikuga ndĩhega ona ti atĩ ndirĩ hega na thĩna nĩ ũhumbĩraga nguo nĩ ihumbagĩra thĩna mũno tondũ no one mũndũ ekĩrĩte wega mũno ũkona te sawa biũ ningĩ ona mũndũ ũngĩndeithia na wĩra ona irio wĩ hau godoro like a lot you need a lot like you need a lot of support sana no atuhe namba cia thimũ nĩũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgĩkorwo hau ũguo mwĩroreri angĩkorwo akorera rũgano rũrũ rwĩ gatagatĩ mũirĩtu nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ mũno maritũ ndĩronire rũgano rwake mena Cukura ya Nairobi ndauga nĩ ngũmwĩta haha tũkorwo tũkĩaranĩria nake because this platform nĩ ĩkoretwo nginya ĩkĩnyitĩrĩra andũ aingĩ mũno makĩria ona no tũmũnyitĩrĩre ona nyũmba ĩyo tũngĩhota kũmũrĩha mĩeri ĩyo ĩrĩ mĩtigaru rĩ na hihi ona hihi ũngĩkorwo wĩna wĩra hau you know there is a lot we can do for this girl tũngĩhota gwĩka ũrĩa tũngĩhota kũhutio nĩ ũndũ tuwe na Ngai atũteithie ũguo namba ĩno ĩrekeire gũtũhe angĩkorwo hihi wĩna wĩra wĩna ũndũ wothe ũngĩmũnyitĩrĩra kũmũhũrĩra kũmũmĩrĩria angĩkorwo angĩkorwo wĩ mwana wa ndigwa take mũngiumanĩrĩria no mwarĩrie nginya ũmuonie ũrĩa ũhotete gũcope nake mũkorwo mũgĩteithania nginya kĩmeciria ũguo namba ĩno gũtũhe haha nĩtĩkĩre tu kũmũnyitĩrĩra nayo nĩyo namba ũngĩmũkinyĩra nayo na nginya ũkorwo wĩna wĩra mũno makĩria hau nĩho mũno ũkorwo ũkĩmũhũrĩra na namba ĩyo tũhe namba ya thimũ rĩu namba yakwa nĩ 0706 746 138 cokera rĩngĩ 0706 746 138 746 138 nĩ ũrĩ mũndũ mwanagĩria nake hĩndĩ ya maũndũ maritũha nĩ cũcũ no cũcũ me feel you need to have someone you're talking to onokorwo nĩ mũrata nĩ ũkorwo na best friend onokorwo no mũirĩtu nĩkĩ ũguo nĩ arabatara rĩrĩ ona kwambia ũmũthĩ ũgĩe mũndũ wĩ close nawe na mũndũ ũtangĩruta maũndũ maku na nja
kwari tuhari ndari nake ru ucio ndauga murata yo ugaga no waheite ni wathi akuruta ndeto icio no wanjaragiria uria kwenda hau so ngiona go cut off ni gubatara riri support system metago support system ona mundu wa family mundu ngitrust ndia maundu makurituhira mundu mugikoo mugikatia mukiarania tondu murigo kuukua wika mugikuwa murieri ni huthaga ni gukumiririo ro uguo na ndihoke andu mehaha ni megutuika agukurathima hiyo hote kwirugamia na njikana ena kaundu kangi ungienda kuga tukirikia ajugire murathimwo muno ni ndona uguo mutuikite akunyitirira andu ona Cokora Nairobi ari hari ari ya murathime muno nigo ani kuigwa nginya mukayo tondu yari muico piu yari muico piu na there is hope wow ora ni ona muno ndicayagira nie mwene ntakana tondu ndina ciana nyingi muno mwana ha mbere ari cucu tondu anderire nigetha ngamurera riu ndina mwana wi hau na riu nani no ndirerera bado ndio mwana hari nie mwene na riu kuri angi mandorete iguru like marauga no nyende kuhana ta cuku na nigetha ona ngikinyaniria nginya ndumiriri ria Ngai ahete yeah wow bisha tukurikiria hau mwiroreri ciko auga turathimwo na ngihoka Ngai ne ukurathimwo githie na mbere gwika undu wothe ugwika nigetha ukinyitirira muturire wake akorwo hihi akirugama rigi tutago muhewa maingi adini hakururia TV oro hamwe na muhewa maingi media gatho cia mwanya ni guthie na mbere na kwirora video ino until the next time bye bye na ngurikania muteithia wa muthini Ngai agwatagia ngwatio tunawapenda sana.